Nĩ njanjo ĩrĩa yaheagwo atumia igerio-inĩ rĩa kũhũrana na mũrimũ wa mũng'aro. Njanjo ĩno ĩrĩa yaheanagwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yarĩ na ũregani mũnene kuma kũrĩ kanitha wa Gathoreki, makiuga ĩrĩ na ũhoti wa kũhotomia ũhoti wa atumia kũgĩa ciana. Na mĩaka ĩtatũ thutha ũcio, mũtongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga nĩarekereirie ndũmĩrĩri akiuga njanjo ĩyo ĩna mogwati kũrĩ arĩu atumia aingĩ matangĩoha nda. Kũringana na Raila, ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo laboratories itiganĩte nĩwonanĩtie atĩ atumia aingĩ rĩu marĩ ũgwati-inĩ wa kwaga kuoha nda. Hundreds of thousands of our girls and women aged between 14 and 49 from the fastest growing populations in the country will not have children because of the state-sponsored sterilization that was sold to the country as tetanus vaccination. Odinga nĩongereire kuga atĩ ikinya rĩa thirikari rĩa kũheana njanjo ĩyo nĩrĩagaraire ũma na ihoto cia o mũndũ, na rĩu arenda thirikari ĩcabithie marĩtwa ma kambuni o ũndũ ũmwe na andũ othe arĩa makuruhanĩtio na ũheani wa njanjo ĩyo. The government provides a complete list of all those who took part in this vaccination, apologizes to them, and explain how it intends to reverse the damage. Tũrĩ ciĩgiĩ ũteti wa ngwatanĩro ya NASA nĩ atĩ mũnene wa kĩama kĩa ODM Agnes Zani nĩahinyĩrĩirie atĩ ngwatanĩro ya NASA ndĩgetĩkĩra gũcokera gĩthurano kĩa president mweri twerekeire angĩkorwo mateta mao marĩa mandĩkithĩtie kamĩtĩ-inĩ ya IEBC matikũhingio. We're not going to go into an election where we're not sure whether they're already building figures in there. We're not going into an election where a server has not been opened, so we don't know exactly what happened the last time. We're not going into an election before we know how KIMS is operating. Oho Zani nĩokereire Jubilee nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra kambĩini ciayo thutha wao gũtua itua rĩa kũhothithia mbeca cia gũtabania kambĩini. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mũgĩi.